Ngatho cia mwanya mwiroreri uyu thiete na mbere gutwarana ithuĩ ndereti no iguthiaga na mbere ona twambite kuoya buriki guku thutha wa studio kana ni haria tuga thutha wa hema na no tũgĩthiĩ na mbere na nyuma na kiuria gĩkũrĩtio ni Helen Njuguna na kiuma kia mheshimiwa Foro ekũragia affordable housing andũ arĩa mararengwo mĩcara-inĩ yao cigacoka ikendio magateithĩkĩra ha na nyũmba ici. Thank you kwa gũcia kĩũria kĩu ngũcokia ndigũcokia ina popular way ngũcokia uma nĩ atĩrĩrĩ watho ũyũ ũrĩa wathondekirwo rĩ wathondekirwo nĩ thirikari no kĩhĩtũkio rĩ ndũ envisage atĩ ũrarengwo mbeca ũgateithĩka tondũ mbeca cia housing levy nĩ cia gwaka nyũmba affordable and these are norm ona ũngĩthiĩ hinya hau uhinye Google ũrore housing levy across the world nĩ ũkuona actually ya Kenya ina amongst the lowest no na mabũrũri ta rĩu China ĩkoragwo 37% ĩgasplit between government between the individual and the employer wathiĩ kũndũ ta Singapore nĩ 5% no tũtigĩkinyĩte hau na ithuĩ itũ nĩ 1.5 so idea ĩrĩa ĩho yarĩ twake affordable houses we harĩa ũngĩteithĩka no kũgũra tondũ thirikari ĩraka nyũmba ici nĩguo tũgerie ũguo ngugĩte gũ safeguard kweheria slums town-inĩ citũ that is number one na slums ikoragwo na ripple effect igoka ĩkahutia nginya we utaikaraga slum-inĩ that is number one. Number two nĩ ndaria ũhoro wa mĩgũnda and number three nĩ ndoiga ũhoro wa food security koguo the reality is ithuĩ no nĩnengagwo no tũkĩarie mũgĩcirie politicians matirengagwo the best I can do nĩ gũthiĩ na ningũre nyũmba ĩyo tondũ nyũmba ici ikua hena cia 900 and the beauty of it na idea ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ ndĩna kanyũmba gaka nĩ ka 900 mũndũ ũcio ũkuaga boda kana mũndũ ũcio wendagia thoko nĩ arenda oimĩte Nyandarua kwa my sister haha agĩũka gwitũ Gĩkũyũ na nĩ ingĩ mũno agĩũka gwitũ Gĩkũyũ no akomboraga kanyũmba ka 6,000 ararĩha kũrĩa ikaraga ararĩha mũico wa mweri na nyũmba ĩyo ndĩgatuĩka yake the idea is no arĩhage 5% of 900 no arĩhe one upfront arĩhe 5% ya 900 acoke o mweri arĩhage kĩndũ kĩnini mĩaka rĩrĩa akarĩkia kũrĩha nyũmba ĩyo ĩgatuĩka yake iyo nĩyo yarĩ idea inake ũrĩa hihi wĩna kĩndũ ta mortgage nĩoete mortgage nĩ ararĩha rĩngĩ bengi ĩrĩa oire mortgage ĩno na oho nĩ ararengwo ici cia affordable nĩguo ndoiga that is the reality ya issue ya revenue ya housing atĩ mũndũ ũrĩa employed wĩna payslip nĩ ũrarĩha thogora ũcio wa gwaka affordable houses nĩkĩ affordable houses nĩ ikũmũteithia we ũcio mwandĩke in terms of nginya kũ improve infrastructure tondũ rĩrĩa the moment wa decongest town bara nĩ ikũhota kũ handle more traffic na itũra nĩ rĩkwagĩra okorwo nĩ ũhoro wa street lighting we ũrarengwo mũcara rĩ na nĩ wakĩte kanyũmba gaku rĩ na nĩ ngwĩcokera rĩ watho ũyũ ũrĩa ũthondeketwo hatirĩ benefits wa accruaga it's a very unpopular law yes but a necessary law koguo hatirĩ handũ across the world na no nyende ũnyoni ikua bũrũri ũrĩa ũrengagwo housing levy na atĩ we warengwo nĩ ũtĩkaga nĩ wakuruaga benefit directly the only benefit you can accrue nĩ kũgũra nyũmba ĩyo na niĩ no encourage andũ aitũ tũtige gũtinda tũkĩnegena tondũ the train left the station reke tũgũre nyũmba ta kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ niĩ ndĩrera andũ angĩkorwo nĩ ũrenda affordable houses mĩgũre ona kabo gakomborithia gatuĩke studio ta kũrĩa Kari nĩ koragwo Agri City na wahota gũra na tondũ no ũgũre handũ hothe Kenya ta ona nĩ ndĩretha kamwe Nyĩrĩ ũgũre kanyũmba kau no ũkomborithie mũndũ gatue studio kana ũkomborithagie mũndũ no wega thaa ici watho witũ ũrĩa ũhana the best thing tutige gũtinda tũgĩcokia tũgũre nyũmba icio ũkĩongerera kaũndũ kau rĩ no wega no kuongerera nĩ ũkuongerera rĩ Karendi wa nyina wa Mĩnja arauga niĩ ndĩ mũikari wa Rũriĩ o Karau thutha wa ithurano atongoria nĩ moraga thirikari ĩrarĩ kũ kĩaraho muoyo rĩu ũrona nĩ ngasi ĩraheanwo reke ndĩkie ĩno mũcine na maratũire na kĩaraho rĩ maragaga kũheana nĩkĩ githĩ ti mbembe maraikĩria ngũkũ nĩguo manyite marĩ ũkĩmũne mwaro rĩ he mũndũ ũkũrĩtie ũhoro wa matangi marega kũheo nĩkĩ ekũragi matangi mau maratwarwo Nyandarua marakũrĩhĩtũkio kũrĩa kũngĩ nĩkĩ kenjuge wa mbere matangi nĩ maheanagwo ta gwitũ niĩ ndiũĩ kũrĩa kũngĩ
no ta rugwito woman rep wa gwito ni atwaraga matangi macukuru na ni aika empowerment through ngaf mbeca cia woman rep akahe ugakora ni arahe gurubu matangi ona gwito county government department ya youth ni hana machine cia car wash na ikaheana matangi gwiciria uria kiruge kugite karau ni haria tu focusite na kuo muno na ikua tutikambile beita no brainer campaign no nginya ikwo ona Trump agika campaign kuria America na guo bururi uria developed muno ri eka fundraising na agathi agacokaniria andu niguo hote kumenderia agenda yake so tutigatue ati tondu indo ni iraheanwo ni undu munene it's not the first and it is not the last Patrick thini wa njira ngwire wacoka mbunge ya Kiambu uge bara nyingi cia Kiambu county ni thuku iyo ni ngwaria ni gucokeria ha mitambo riu ikua ona igukagirwo hau ngoi my brother ni ataliria wega muno na njuge uhoro wa affordable housing kana igoti riu na no wega haike hau kuongerera ati mawatho macio mothe hari andu magikorwo makiri concerns ndeje tuthia nginya twathita micemania ya neki cia kiama tukageria kuthie through so hari andu mangigwa mangetha tucenjie you know there are those channels na ni marikara makiroragwo no uguo mheshimiwa Furara uraigua kiuga na no weigwa muthu mugathe moi wa Kibaki augaga nyinyi mnasema tunalipisha kodi mingi hata tunataka tuongeze mara 3 manake hiyo kodi ndio inatuletea development kwa hiyo turenda kuga atiriri once watho watwikire no watho wahetukio ni mbungeri ni ta igoti ria turihaga gutire mundu cokaga kuma thutha kumwira no uthire witie maendeleo no nduthiaga kuga to ni nyumba yake ni igoti ria kwari nyumba ici ni ugutuhe kananga ni ureka kaundu kangi na hau no riu icio ni mbeca nichingia kura thirikari ni but the key thing about affordable housing ni ati kuri andu nui mundu kwiragwo mundu uraria na gicikori ndamenya mundu uraria na twara ni arahia ki ciara kuri andu bururi uyu witu miaka almost 60 kuma ria twahirwo ni wiyathi mundu araingiraga nyumba utuku akehingira agathie kahinda agakanyuguta o kuria karigwa tondu ndari nginya na kioro riu affordable housing andu almost 8 million you can imagine riu affordable housing it is meant to cure that problem tondu nyumba icio ciothe onoko ni karumu kamwe iroka iri na all amenities ina kioro ina bafu ndiega no iguaga andu amwe kwanza aria maheirwo cia mbere na guku Siramu-ini mahambaga kioro iguru magithi kioro mari metwo nginya ni aria mangikihuthira so you see those are the things we want to you know brenda goliso no kwenda ndenda matha acoki to agecokia ndina ka point kanji kwenda guka haha no matha ni wende yake na you know matha is a very good lady na hihi gwiciria na matha ona ndogetikire guikirio mbembe ni kiruga no what I mean is matha ndari na thina no matha ni uria mahemeretwo ati mauge thirikari ni njuru riu ona haria thirikari itaringirira guthukari riu ni they are struggling so much kuonia thirikari iri njuru no ngwendaga kuga atiriri ndakuga ni kuga gutumbe ndio tutikubaruba iru bicho bararubani no thi ngwendaga kuga atiriri mundu gwitwo Ikua na my sister here and my brother Mvoro no nginya na ithui niguo ndakwira Ikua ati ithui we are ready for any consequences no uria tugite ni atiriri andu gukorwo makiuga ati kuria twatwarire kura citu tukwenda tuikare kuu nigetha tu negotiate na thirikari because it is like gwire thirikari na resources ni kuhitaniro hitanagirwo na nikio koraga atiriri andu maroka mathaka na gugu makaruma mheshimiwa Icung'wa no mheshimiwa Icung'wa wathi gwake ri faracia gwake ni arathiaga aratumira closeness yake na thirikari faracia gwake igakwo na maruta macio guo kuria gwitu ririo nene wari gwitu twageragia bara ici kwamite guku ri mutituteithie tukwamure gutiroka na ithuĩ rĩrĩa twaregera hau ri twetwo kunda ngutume tukonia yathigania ruriri ithi gutiri ruriri turathigana na Ngai ari iguru ni muira witu ithi gutiri ruriri turathigana we ndungitwa prefect wa atu wa Kilimati ucoke turumage ati witwite prefect witu totindi kwa guthundire prefect no igikira tungienda rutha rwa tungienda na kiu ni ngutura kiu nguringiriria andu aitu no kone gikagwithia ni gikagwithia ndina problem
nĩ atĩ President William Ruto nĩ ithuĩ twamuthurire na nĩ ugaga akauga kura cia kĩrĩma nĩcio ciatũmire ahĩtũke, akauga ndarĩ na problem na akauga ũthũ wao na ng'ania ndũkoywo ũrĩa ũthũ wao na rũrĩrĩ, we ndarĩ na problem. Na ithuĩ rĩu president arĩkĩtie gũtũhe assurance ĩyo rĩ, the only thing we can do nĩ gũikara hau nake tũgakĩmũririkanagia mũnene, haha he bara ĩrendekana mũnene, haha he mũradi ũyũ ũngĩ. Ta rĩu niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkenetie ngoro yakwa ta thibitarĩ ũcio wa kũrĩa wa Moi Kibaki. Rĩu ona kũrĩ andũ manjambagia makauga atĩrĩrĩ atĩ ndauga thibitarĩ ũcio atĩ ndũkoke kũu, atĩ marũa ndandĩkĩte gũkũ seneti na mbunge rĩ, atĩ ndauga thibitarĩ tũtienda thibitarĩ. Me what I was saying, ndaugaga ndarĩ ho muthuri Mũgathe Moi wa Kibaki akĩambia thibitarĩ ũcio na ndawambagia wĩtherwo atĩ andũ othe aya marũa makarĩtĩinagwo hau. Thibitarĩ ũcio nĩ regional hospital. Thĩna ũmwe mũnene mũno twarĩ naguo nĩ rĩrĩa wanyitana na Kenyatta indo ciarutagwo thaya ikacokio gũkũ thibitarĩ wa Kenyatta wa Nairobi. No President Ruto arokire aratũhe thibitarĩ ũcio level 6. Rĩu thaa ici hau nĩ harekwo complex ya ciringi bilioni 1. Thaa ici andũ akuu gwitũ magĩa na problem hau rĩ, mũmbunge nĩ akũhota gũthiĩ hau arie, niĩ nĩ ngũhota gũthiĩ hau njarie, ta kĩsi tũrarĩ na hau mũratũ witũ wetagwo Nderunja, kĩsi kĩrĩa tũrarĩ na hau Gathũmbĩ. Rĩu mũratũ ũrĩa tume thirikari-inĩ twauma ona andũ aitũ makĩrĩa thĩna tũtingĩhota gũthiĩ kũ-intervene. Reke ithuĩ twambe tũteretere andũ aitũ. In fact ũtongoria rĩ, no iwanie ngoretwo ũtongoria-inĩ mĩaka 100 ona kũngĩtuĩka gũtetera andũ mareherwo maendeleo thaa ici, ona gũtuĩke nĩ ngainũka ngakorwo hana ngerere kuagĩra mũkũyũ-inĩ njara itũre muoyo thengi ikua Rigano reke ndĩrenda twambe tũthiĩ matũra-inĩ, no mũirũ tũthiĩte nĩ nguonete he kaũndũ kwendaga gũcokia gatikore. Ngwendaga gũcokeria ikwa thengi mũno, nĩ ngwendaga kũria kĩrũga haha tũrie for example mũndũ ũrekĩra kĩrĩa Kanyore agatuĩka nĩ augaikia rĩ, nĩ akinyĩtie kiwango gĩa kũgũra nyũmba ya 900,000 tondũ ona nyũmba ya 300,000 kũrĩa ũguo kũrĩa gwitũ Njabi-inĩ Kĩbũrũ nĩ nyũmba ũngĩikara na wĩigue wĩ sawa. Ngona na nĩ mekire public participation, na ona tiga public participation nĩ wanjikũ ũrĩkũ wĩnayo wathiĩ kũmĩũria ona cikorwo ci njoe ciothe nĩ ũrĩkũ no auga atĩ irauma 900 gwitũ itirauma ũguo. Ona ndĩ mũira na nĩ njũrĩtie na ngona na njũrie nĩ ha na nĩ ha ciĩrĩtwo itigarĩte tondũ wathiĩ ũthiĩ ũkaigua ciothe nĩ thiru. nĩ popular mũno nyũmba icio. Niĩ no nyende mũikari na ikari a kũrĩa marĩ. Reke twambe tũmũhe kanya rĩngĩ. Nĩ ngwenda mũikari o harĩa arĩ atwandĩkĩre atwĩre atĩrĩ tondũ niĩ ndĩmwĩra nĩ thiũrũrũkangĩte rĩ, I'm not station ndirĩ station handũ hamwe, nĩ thiũrũrũkĩte nyũmba icio mũno na ngori ona wathiĩ kuona matirĩ na bata nacio tondũ ũndũ wa mbere nyũmba ĩyo mũndũ ũtangĩhota kũriz, mũndũ wa nduthi ndangĩhota kũriz 1.5 o rĩmwe na ndego ekwĩrwo arĩhe ciothe arĩhe ciothe. Reke twari asa reke twari asa nyũmba icio na nĩ thiĩte na ngona nyũmba icio tiagwo cash. Reke twambe tũmũhe kanya rĩkie nĩgetha nawe rĩrĩ nyũmba icio nĩgetha nawe ũcokie. Nĩ thiĩte nginya kuo na ngori reke ndigurite na ndingĩgũra. In fact I'm not even interested tondũ na ti nyũmba ũngĩikara na ndĩkinyĩtie standard na gĩikaro kĩu ti gĩikaro kĩa mbeca icio. Nĩ metĩkire gũtweta njuge atĩrĩrĩ aca reke njarie njuge atĩrĩrĩ nĩ metĩkĩrĩte gũkorwo nĩ agĩrĩirwo gũkorwo equality among equality yagĩrĩirwo gũkorwo ikuo kĩrĩa wanjikũ wa kawaida igoti rĩa gĩgũkorwo ikuo okorwo nĩ barabara ĩragĩrwo nĩ mũndũ wothe korwo nĩ maĩ maranyuo nĩ mũndũ wothe. Affordable house nĩ mangĩũrire atĩ nĩ mwenda gwakĩrwo nyũmba rĩmwe niĩ ndirenda hakwa ũcio ũngĩ nĩ arenda kuonwo percentage ĩrenda gwakĩrwo nyũmba rĩ ĩigana atĩa na ĩrĩa ĩtarenda gwakĩrwo nyũmba rĩ ĩigana atĩa kĩrũga reke ndĩkie ĩigana atĩa nĩguo yagĩrĩirwo kũrorwo. Hau nĩ mangĩarorire mũno tondũ niĩ hakwa ũngĩrora na wanjikũ wakwa wa kawaida tondũ ndĩmũthikagĩrĩria nĩ angĩanjĩrire atĩrĩrĩ aca tũtikwenda asa nĩ tũkwenda kũrĩa ĩrendekana rĩ nĩ gĩakwo na makĩgũre na marekwo ĩko fairness ĩgũrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Mũreke twambe twĩkĩrĩre reke twambe twĩkĩre rĩrĩ ndagũthiganĩra tondũ rĩrĩ atĩrĩrĩ ndamwĩra haha atĩrĩrĩ mũndũ ũrarĩa na gĩciko rĩ ndamenyaga mũndũ arĩ na moko nĩareka atĩa gũcoka harĩ inyuĩ rĩ itonga rĩ nĩguo reke twĩke atĩrĩrĩ mũreke nyambe njoe he mwandĩki witũ ũrũgamĩte handũ etereire na nĩgetha twĩtĩkĩrie ambe athiĩ rĩ mwĩtĩkĩre tũthingi kũinya kũrĩa Nyandarua tũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo Simon Ngure tondũ ndĩrerwo handũ cemba arũgamĩte nĩgetha tũreke athi ithaa rĩu rĩngĩ wona twacokerera tũgũcoka haha nyũmba ici nĩgetha mũtwĩre atĩrĩrĩ cirakinyia nĩ ngũreka nĩ tũgũka harĩ mwĩroreri njĩtĩkĩrie twambe tũteng'ere nginya kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyandarua tũcemanie na mwandĩki witũ ũgwĩtwo Simon Ngure ambe atũmenyithie uge wa mũikari wa mwena ũcio.
Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete umuthi twitura-ini ria Ngurika guku ni wodi-ini ya Kanjuire na kuria tugukorwo tukiaraniria na aikari a guku tukigua hihi kuringana na uria kurakirikana mbeca ni hurunja guku hi maoni mao megamainie na uthii wa na mbere na mbeca ni mariku. Na karibu sana Inooro TV, ndenda ututaririe ritwa riaku na uteti guku turona ni muingi uratwarana atia uteti na mbeca guku, murenda uteti kana mbeca? Amaritwa njitagwo Francis Kariuki na ni ndi muikari wa Ngurika. Wa mbere ni gucokia ngatho ni inyua andu a media guka to guku kwina thina munene muno. Thirikari irehakanirira na ngiri na magana meri na magana matatu na icio tugire ni handouts na andu aria me thirikari-ini ni twaritie nao na tukamera ithui tutirenda handouts, turenda empowerment cia youth. Na he muheshimiwa urahurite irathimo akauga ati tutige kuingirira maendeleo by thirikari nginya bara yo ya kuma hari Ithagani guthikanyiriri gutiri undu irekwo. Acoka turahurirwo thimu ni anene akuma hari iguru marauga ati tutigane na kuhura thirikari. Ithuĩ turauga atiriri aiko gutiri maendeleo marathi na mbere na gutiri empowerment cia youth iroka, ithuĩ turarumia thirikari nginya ndagika ya mwisho tondu tokenism na handouts itingituteithia. Ithuĩ turenda empowerment na turenda maendeleo, ithuĩ tutirenda ngiri kana magana meri. Mau muigire muturehere empowerment. Asanteni sana. Thank you. Tukorwo tukiaria na mwanake ungi umwe, hihi we kuringana nawe ni urona mbeca ici andu maheagwo tari ucio cicoka ringi mwecimu akauga reke nyambe ndicokerie ciakwa kahinda kau nigetha to ni arakimuramurirwo? Hamaritwa makwa njitagwo Ng'ano Kariuki na Njeri na nie kire ngiuga ni atiriri thirikari handu hae yariririe na maendeleo maria ikite miaka iyo enari tha ici itumite andu aria koroku abunge aria mabatie kuruta wira kwao moke matuonithie uria tungithura mubunge ni undu wa mbeca. Na hau niho rakora nginya gunism iraingirira tondu andu aya ni marenda monekane ni mararuta wira no at the end of the day hena kigina kiria o maramba gwitharira magatenga magacoka makariha anake nigetha akumaugiririe nigetha monekane mena wafuasi no mautimo maendeleo. Ithuĩ ta riu ira ni turahuriirwo ni heshimua kadhaa na andu angi kadhaa aya meragwo asubaru maratwira ithuĩ ni turafika maendeleo na ni meguteng'erania na ithuĩ no turamera atiriri mwendi gatunguri ni gukenjera. Ithuĩ tutirenda mbeca, ithuĩ turenda development, moke merwirire na ciiko no ti guka gutuhakana mbia oguo tu. Thomas turiganirita turingi nawe wewe mutwarithia wa nduthi na ni tukoretwo tukigua ni ukoretwo ukihuranira maundu maingi megie uthii wa na mbere. Hihi gaka niko kahinda mubatie gucunga muteti uria mubatie gucagura handu haku ya mbeca? Hamaritwa makwa njitagwo Douglas Ngure wa Tomu kuma itura riria Ngurika. Wa mbere ithuĩ ta andu aikari a nduthi guku gwitu ni turona maundu matirathi wega, ni turahuthirwo muno ithuĩ turaikari a nduthi kuringana na ateti na ithuĩ maundu macio ithuĩ ni turegete. No ko ni ateti aria maroka ri ni meke maendeleo mao na ithuĩ haria tuona mena mahitia ri ithuĩ tumarunge no ti kurunga andu acio magatwira ati ithuĩ ni tureka uru. Ithuĩ ni turegete uhoro wa mbia icio, andu acio maroka gutuhakana mbia. Ithuĩ tutirenda, turenda maendeleo ona moke na mbia cihana atia. Ithuĩ turenda maendeleo maria to ni twathurite andu acio miaka iyo yothe ri niki meguka kwihakanirira nakio, niki tukuona ati tungiuga niguo tumathure. Nikio urona ithuĩ ona marehe mbia cihana atia kana meke atia ithuĩ ni tureganite nao na ithuĩ turenda tuthure mundu uria turona ni agututeithia thiini wa Okarau. Ngatho ucio niguo kiri uge wa aikari a guku Olkalau na kuma haha twerekeire riu kuria Olkalau town na kuo tukikorwo tukiona ateti nao marakutwarithia kambeni ciao na njira iriku kuona guku muingi ukoretwo kiuga ni keru no indi matigukorwo makihenererio ni kweruha gwa kahua kau ka muhuko ithe ma gukorwo magicagura mubunge uria makwenda kuringana na mitugo yake na hihi ciiraniro ciake na maundu maria atanyite kumekira. Ngucokerie Mwaro studio kuma guku wodi ya Kanjuire guku ari Olkalau kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Ngure. Ngatho mwandiki witũ Simon Ngure kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ mwakĩigua Nyandarua marauga nĩ keru, no marauga gatigakimahenererie. Ndiramenya hau no tũgũgĩcoka tũkĩrikĩre makĩria tondũ no ndereti itũ ĩrĩa kiuma ũteti wa ciringi na ũteti wa ciringi nĩguo tũgũkiugaga nĩ ũrahunja matũra-inĩ na nĩwakĩigua handũ ha ciringi ĩhũthĩke marekererio macagũre ũrĩa mekwenda. Na riu utugithie nye gwenda wo gukorektio handu hani na ni mwagĩrio ni director witagwo Muturi wa macira ari kũrĩa iria-inĩ na madam witagwo Wangari akorwo na kamuka haria kariko niho tunyuaga gacũrũ hau. Riu ni ngwenda kuga atiri nigetha twehere uhoro-inĩ ucio. Ungithie boma ya Ngui-inĩ ri
ni ukuhota kufuru no furu one ati gutiri na niko gwenda ku enlighten my sister because she's a good person no hino age details imwe ati ugithinyo gukora gutiri nyumba ona imwe ya affordable housing iri hago cash then thirikari ni categorized and the government in its own systems tari kuria guothe kwina slums thirikari ni hotete kurora ikamenya ni atia guthota gwika atia guthaitira andu acio na njuke ngurire tiriri na you can even confirm within one andu ingi bururi ni tuwe ni marikhaga mbeca cia nyumba cia mweri o mwisho ukariha nyumba o mwisho ukariha nyumba o mwisho ukariha nyumba. The difference we have with the affordable housing is that o mwisho ariha urathi decrease ite nyumba urariha uri urihaga no ino wariha iratuika yaku nigetha urihe uri urihaga ri nigetha unengerwo cabi cia kuingira nyumba iyo hihi mbeca cia mbere iria wagirire kuriha nini ni mbeca cigana? Ni 5%. Wariha 5% ri ukaneo cabi icio riu actually na ndumara ugatiri riria turari 5% turari 5% ya mbeca ta cigana? Oko no 1.1 5% of 1.1 5% ya 1.1 tondu hena nyumba ri niguo kirugaragia gukwira hena nyumba citagwo studio hena bed sitter na hena nyumba cia market rates ati we ikua ni urenda guikara nyumba 3 bedroom ya market rates tau kuria gwitu irenda iroikaga 4.2 million na ni kuria na studio na my sister haha aroiga ati gutire cia 900,000. I want to invite her na no ngumo challenge atuike student wa gwetha information agatiga guka kwanirira akiugaga gutire na ndarorete koguo kwina category tofauti ni 5% na njuge atiriri 5% ya 1.1 ni kindu 50,000 na ni njui ni andu boda magurite mundu agathi sako akoya akaigirira na akaingira nyumba iyo iria ikiheanitwo but toto tigukite kwaria cia affordable wa mbere affordable ni devolved na haha niho utongoria ukagira because housing is a devolved function na public participation iragirire gwikwa na fan of public participation tondu public participation na nigwenda go correct my sister here to nginya ona muthi physically na ni ngumu encourage as an aspiring leader ni andike ni agathia koya mabataro maria meitura magacemania through associations makandika magatuma memorandum county assembly na magatuma kwa governor na maka make sure ni mahuriro muhuri wa receipt that way you are able to hold them into account moka mucemanio uyu ngina nini encourage akuria gwitu gikuyu twathi mucemanio tukamba tukerwa atiriri rimwe executive ni rekaga hindi we gitwahitukitie maya ni mo twikite uguo maya ni tugukari over ni undu wa budget turehe mwaka uyu koguo ciringi ya matura-ini tucoke ndereti-ini iyo ciringi ya matura-ini iria irakinyira muingi Wanjiku matura-ini igukinyanira tungikorwo atongoria othe mundu ni araruta wira uria wi wake ni ekugite ati tugathia baratha twi hamwe katiba ito ya Kenya ni hete governor wira wake MP wira wake MCA wira wake woman rep wira wake na senator wira wake koguo as much as ni twikaga campaign twi hamwe ithuothe twina wira witu na tituga ati tuticonsultaga tau nie mubunge wakwa ni Kimani wa Icung'wa na ni tuconsultaga kaingi muno governor wakwa ni Kimani wa Matangi ni tuconsultanaga kaingi muno koguo ngoiga twitikire na Wanjiku etikire understand wira wa mundu ni uriko tau ni worio horo wa bara tau bara citu ni njuru muno ani ndora governor maithoga mwira on roads governor you've gotten it wrong ngamucokeria ngatho ngamwira thibitari itu ya Thogotori hindi ya Kabogo 2014 ya kwari ni kwarirwo kickbacks contract akiremwo ni kurikia wira na hau ndiconoka kuga uguo contract aheirwo wira ikua 2014 kickbacks yagitio upfront aikinya handu akioya moko akiremwo ni kurikia wira twathi bunge tugakora auditor general oiga thibitari ni uhuthirite mbeca nyingi no uteti wa ciringi ucio ni uteti wa ciringi to ni ciringi rathi muhuko wa mundu no twathi bunge tugihota ku navigate tukene na control of budget auditor general na thibitari ucio ni kurika urarika kau tukoiga atiriri iyo ni ciringi ya Wanjiku ya huthiko ria yagirire riu andu athogoto maranjira marenda thibitari urute wira na ndimere mweri wenana equipment ni iroka uo mweri wa kenda ni kuhingurwo noguo niguo andu marenda kuona ciringi ya weke hau habara no komete habara ni MCA ni governor ni kamiti iria irarumbuania na bara icio wa mbere kamiti ni hitukitie kuwa turahitukirie budget ya 4.5 billion ya barabara ni turahitukirie governor mbeca na governor niwe watuhitiirie horo wa bara tondu ni agithire concentrate na ECD na ni wega horo wa bara turamwirire atuhe 4.4 kilometers per ward ciekwo graveling
minimum 4 kilometers uguo niwe utuhitiirie na ni to nituracemanitie nake hindi arokite kanitha gathoreki uria gwa Gikunga haha Gikuyu Gikunga uyu reporter ni aranjirire tau ni ekwenja mahiga kuria gwitagwo Udire na atuthondekere tubara twa itura riu na aranjira thaici areka kindu areta boresha barabara aite maramu no magavana nimo makomete to hecira matwarire igoti-ini Council of Governors ha mbeca cia fuel levy magucanagiria na bunge nene cigo control ni ma MP kana igo control ni magavana historically kuwa ngenegera mwaro ucio my sister haha historically magavana kuma 2013 manegero mbeca cia fuel levy twakorire andu mena watwikire magavana maingi matiarihaga contractors ugo gakora bara itirathore kwa ria ciagirire so in their wisdom hende yo bunge kiguanira mbeca cia kera inegeragwo mbeca cia rural roads inegeragwo kera tondu wira wao ni guthondeka bara as opposed kunegerwo magavana aria madivataga riu thaici Council of Governors ni thite igoti-ini ikoiga mbeca ici iraka marami ta gwitu Gikuyu ni irakwo muno through kera Kiambu na ni kundu guothe bara ni irakwo ati mbeca icio manengerwo no ni day of the opinion kera na kura na agencies ici ni iraka bara wega taru mai citangitwika honest kuma ha Nairobi guthi nginya Naikuru tondu ndirari kuo it's a construction site atire handu hatari na gitinga kiraruruma bara igithondekwo kuma haria Rironi guthi Mau Summit bara ya kuma Rironi guthi Mau Summit ikinyite Naivasha na hatire handu ikua and I was there last week hatire handu hatari na itinga compactor no cia matura-ini nicio irarikanira cia matura gwitu cia gavana ni tukumutindika hakikishe those 4 kilometers na jeri andu akikuyu those 4 kilometers will be done gravel drainage na itweke compacted wega uguo cia matura to challenge magavana tutige ku blame ndara to nyuma na message haha guthomaga ri na icio nguka hariwe borori ni ndora gukirwo bara ya matangi yambiriirie igitigwo kuria witeithiriro kwira bara cia beti igatwarwo itinga ria thikũ igĩrĩ rigatiganĩria bara nĩ gucoka tondu mukwarĩti inyuĩ rĩrĩ ndoka ngwamba gũkahe matha nigetha ndĩmuhe kanya ga gũcokia matha nĩwe ũkũrigĩtie we nĩwe wambĩrĩra no wona twacoka rĩ reke nyambe njikĩrie o hanini tuoe break ya highlight nigetha twacokereria tũke hakuhĩ na ikereka rĩa mũthia we tũmahe matha twambie